Keira haria page ya Mworoto FM tanansi na nzinde ndamuona hau uguo Baba Njau nĩ ndakuona mũndũ wĩtagwo Joyce Kim nĩ ndakuona mũndũ wĩtagwo MC Mwangi wa Mwenji nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũkanjĩra tuko ndani Baba Njau ũrĩ kũrĩa Heho Shopping Center ukanjĩra tũnyitĩrĩire kũnyitanĩra Barikiwa sana Goge Mechanic na nĩ ndakuona geithĩka mũno rũcinĩ geithĩka mũno Dr. Njoroge twĩ mĩtambo-inĩ kuma Mũrang'a kĩrĩa-inĩ na nĩ tũraigua wega mũno tũthakĩra mũthenya wa kĩama wa Jose Havana. Asante sana Nancy na Nzinde ndakuona ũrĩ kũrĩa Kasarani Mweki ukanjĩra Madam Jacinta Kemuma Prosec mwendia wa indo cia thitima Jogwa Trench Coat kene mawatho gondo ikigamba mwene Garariga Darling K Dungwanya Brashilo Beauty Point Jane wa Githurai Virginia Jerry na Consolata wa Bogo mageithĩke mũno kĩrĩ mawatho gondo nĩ ndakuona mwathani agocwo ũrĩ kũrĩa Kalio Bangi Light Industry kanjĩra tũrĩ hamwe mũno twetereire ũrĩa igũrũ rĩkuga geithĩria tungatĩri othe a PCEA Nairobi Presbytery matongoretio nĩ mũtungatĩri waku wĩtagwo Reverend Evanson Kiugo Mũngai kanjĩra marĩ mĩtambo-inĩ Barikiwa sana na Ngai amarathime mũno. Good morning, tũrathimwo tũrĩ hamwe na Kristo a Mary Queen of Apostles Catholic Church Dagoretti Market kanjĩra tũrĩ pamoja sana. Ũcio nĩ JJ Transformer kuma kũrĩa mwena wa Gacui Dagoretti nĩ ngatho hamwe mũno ACK Mũrang'a South Diocese ĩtongoretio nĩ Right Reverend Julius Karanu ukanjĩra ngwarahũrĩre Cristiano othe a ACK Kahai-inĩ Parish ka Mahuha matongoretio nĩ Reverend Cyrus Kefade kanjĩra nĩ Evangelist Peter Winston nĩ ngatho nĩ ndakuona nawe hau geithĩka mũno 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 kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda wĩtĩkĩre nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrika kiugo-inĩ rũcinĩ na ndĩramenya atĩ Jehova Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwĩka wega nawe ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũkũrĩ kwa Mworoto FM na tũrĩ kĩrĩma-inĩ na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũtwĩka wega kwa ihinda rĩrĩ ndawĩthagathage nĩguo tũrike kiugo-inĩ na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na no tũgĩkorwo na ihinda rĩa mahoya koguo we ũrakĩigua atĩ wĩna ibataro ndũgaikare haraya nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩhoya tũrĩ hamwe na ndĩretĩkia o nawe nĩ ũgũcoka ũrĩ na wĩira o ta ũrĩa angĩ macokaga marĩ na wĩira makauga Ngai nĩ amekĩire Ngai nĩ amaririkanĩte o nawe Jehova Ngai nĩ agũkũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mweri ũyũ tũkĩambĩrĩria nĩ ndakwĩrire mweri ũyũ nĩ mweri wa gũcokererio nĩ Ngai. Mweri ũyũ nĩ mweri wa gũcokererio nĩ Ngai na ngĩkwĩra atĩ mweri ũyũ Ngai nĩ agũcokereria andũ aingĩ mũno restoration. Ngai nĩ agũcokereria andũ aingĩ mũno na ndĩretĩkia atĩ mweri ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhoya o nawe Ngai agũcokererie maũndũ-inĩ marĩ mothe. No mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kiugo na no tũgũkorwo na ihinda rĩa mahoya na mahoya marĩa tũgũkorwo tũkĩhoya nĩ kwĩra Ngai kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai arogĩcokereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nature ya mũtũrĩre nĩ atĩ rĩmwe harĩ njũĩ ikoragwo irĩ kuo no rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora njũĩ icio nĩ ciahũa koguo o toguo rũĩ rũhũaga kwahoteka nĩ ũndũ wa kĩmera kwahoteka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo o ũguo noguo rĩmwe maũndũ mĩtũrĩre-inĩ itũ matathiaga ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa ithuĩ tũratanyĩte. Hallelujah. Na koguo nĩ ngwenda ũmenye na ũmenye wega atĩ mweri ũyũ Jehova Ngai nĩ harĩirie gũcokereria mũtũrĩre waku gũcokereria ũgima mwega wa mwĩrĩ gũcokereria gĩkeno gũcokereria thayũ gũcokereria hinya atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku kuma ũmũthĩ nĩ tũrahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ Jehova Ngai arogĩcokereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Restoration na restoration nĩ gũthondeka kĩndũ ũgagĩcokereria gĩgacokia riri wa kĩambĩrĩria. Restoration nĩ rĩrĩa wathondeka kĩndũ
tuge kindu kingiikara muno tariu ungikorwo wina muithikiri na muithikiri ucio uwige handu nja kwa ihinda muithikiri ucio ni uteaga riri. No restoration kana gucokereria ni kuga ati ukoya muithikiri ucio ukauthondeka nginyagia ugacokia riri wa kiambiriria. Na koguo hindi ria yothe ngiuga Ngai ni aratucokereria ni ngwenda umenye ati ni Ngai gucokereria riri-ini wa kiambiriria. Hallelujah. Riria maandiko maugaga thiini wa Johana 10:10 ati shaitani okire koya guthukangia na kuraga, no nake Kristo okire niguo tugie na muoyo na tugie naguo kuna. Ni kuga atiriri hari maundu twateire na guka gwa Kristo okire niguo atucokererie wendo-ini wa Ngai, atucokie wendo-ini wa kiambiriria. Na koguo hindi yothe urarora muturire wa Kristo na wira wa Kristo miturire-ini itu, hari undu umwe utangiiga kando, na ni hinya wa Ngai, ni hinya wa Kristo Jesu gucokereria. Tondu angikorwo ni atucokirie wendo-ini na ngwataniro-ini itu na Ngai, ni kuga hatire kindu kingi muturire-ini witu atangicokereria. Na koguo hinya-ini wa Kristo gucokereria, kindu kia mbere kiria acokereirie ni ngwataniro itu na Ngai iria yathukire twaga gwathikira Ngai. Hallelujah. Ngai wa mwarogocwo muno. Kiugo kio muthi ni ndirenda ukinyita muno, tondu o toguo wonaga rui rurahwite no ugacoka ukona rimwe ona nduonaga mbura no ukona rui ru ni rwacoka mai. Oguo noguo Ngai agwika miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu. Ati ithuĩ tuhana ta njũĩ iria ihoaga na imera, no toguo njũĩ icio ihoaga na ugacoka ukona kimera kingi ni gioka rũĩ rũrĩa nĩ rwacokereria. Oguo noguo Ngai agucokereria irathimo, agucokereria hinya, agucokereria ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maranjĩra niĩ ngĩambĩrĩria ndambĩrĩirie wega mũno, niĩ ngĩambĩrĩria ndambĩrĩirie ndĩna riri, biacara yarĩ njega, kĩhiko kĩarĩ na thayũ, maũndũ makwa nĩ mathiĩte wega, no rĩu nĩ ũrigagwo nĩ ha maũndũ mataikarĩire wega. Kwahoteka ona nĩ wahingire biacara ĩyo, we nĩwe ndoka kũrehera kiugo kĩa Ngai, ngwĩre atĩ kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, Jehova Ngai nĩ aragucokereria, agucokererie riri-inĩ wa kĩambĩrĩria. Hallelujah. Restoration. Ndenda tũingĩre nawe maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Thaburi 126 Psalms 126. Thaburi 126. Hau niho ndĩrenda twambĩrĩrie tũrĩ nawe, na ndĩramenya atĩ Jehova Ngai nĩ egũtũrathima. Maandĩko makauga atĩrĩ, rĩrĩa Jehova acokirie andũ a Zayuni arĩa matahĩtwo akĩmainũkia-rĩ, twahanire ta andũ mekũrota. Thikĩrĩria mũhari ũcio wa mbere. Rĩrĩa Jehova acokirie andũ a Zayuni arĩa matahĩtwo akĩmainũkia-rĩ, twahanire ta andũ mekũrota. Tondũ atuitũ twaiyũrire mĩtheko, nacio nĩmĩ citũ ikĩina nyĩmbo cia gĩkeno. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ-inĩ gũkĩranwo atĩrĩ, Jehova nĩekĩire andũ aya maũndũ manene. Tũrathoma Thaburi 126 mũhari wa mbere nginyagia wa gatano. Jehova wetatũ, Jehova nĩatwĩkĩire maũndũ manene na ithuĩ tũkaiyũrwo nĩ gĩkeno. Mũhari weno kauga atĩrĩrĩ, tũma tũgacĩre rĩngĩ we Jehova, o ta ũrĩa njũĩ cia Negevu icokaga kũiyũra. Andũ arĩa mahandaga na maithori makagetha makĩinaga nyĩmbo cia gũkena. Atĩ tũma tũgacĩre rĩngĩ we Jehova, ta ũrĩa njũĩ cia Negevu icokaga kũiyũra. Andũ arĩa mahandaga na maithori nĩ makagetha makĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Ririkana tũraria ũhoro wa restoration, ũrĩa Ngai acokagĩrĩria mũndũ. Na twambana kuona atĩ evidence ya mbere atĩ Ngai nĩ acokanagĩrĩria mũndũ
nĩ ũrĩa atũcokanĩrĩirie wendo-inĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria ngwatanĩro itũ na Ngai. Jehova Kristo nĩ amĩcokanĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũka gũkua mũtharaba-inĩ agĩtuĩka mehia nĩguo ithuĩ tuoherwo, na koguo agĩkorwo agĩtũcokereria wendo-inĩ na ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa yakĩambĩrĩria, ĩrĩa ithuĩ ene twamiunangĩte. Haleluya! Nĩ ithuĩ tuoragire ngwatanĩro ĩyo, no Kristo Jesu gũka gwake gũkua mũtharaba-inĩ na kũrĩha thogora ũcio wothe agĩtuĩka igongona, na nĩkĩo ũmũthĩ twĩtanĩtio na Kristo. Haleluya! Tũrĩ agai hamwe na Kristo. Na koguo tũkona mwandĩki wa thaburi ũgwĩtwo Daudi, na thaburi ĩno ĩtagwo thaburi ya agendi, akauga atĩ rĩrĩa Jehova acokirie andũ a Zayuni arĩa matahĩtwo akĩmainũkia, twahanire ta andũ mekũrota. Na koguo tũrambĩrĩria na kuona atĩ nĩma Jehova arĩ na hinya wa gũcokereria andũ aya nĩ gũtahwo matahĩtwo magatwarwo ũgeni-inĩ, no maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Jehova nĩ amacokirie akĩmacokia bũrũri wa kĩĩranĩro. Na hau nĩho ndĩratũma njuge atĩrĩrĩ, Jehova Ngai arĩ na hinya wa gũgũcokereria kuma hau ũrĩ nginya harĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩ. Kwahoteka ũmũthĩ nĩ ũrona maũndũ, harĩ maũndũ matathiĩte wega ũmũthĩ, harĩ maũndũ ũgeretie, nĩ ũgeretie biacara ndĩikarĩte ũrĩa we wendete, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũmũthĩ nĩ tuoka kwanĩrĩra hinya wa Kristo Jesu, hinya wa Jehova gũtũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo no arute andũ bũrũri-inĩ wa ũkombo, amacokererie nginya bũrũri-inĩ wao wa kĩĩranĩro, Jehova Ngai arĩ na hinya wa gũgũcokereria nginya harĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩ. Haleluya! Atĩ tũnua twitũ twaiyũrire mĩtheko, nacio nĩmĩ citũ ikĩina gĩkeno. Atĩ nawe Jehova Ngai nĩ agũtigĩrĩra kanua gaku nĩ kaiyũra mĩtheko, na ruo rũrĩmĩ rwaku nĩ kũina rũkũina nyĩmbo cia gĩkeno. Na koguo rĩrĩa Ngai acokereria mũndũ, ũndũ ũmwe wĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩ atĩ Ngai akũihũragia na gĩkeno, mũtũrĩre waku wĩihũragio na gĩkeno. We ũkoragwo tu ũkĩina nyĩmbo cia gĩkeno, we ngoro yaku ĩkoragwo tu ĩihũire gĩkeno. Nĩkĩ? Tondũ Jehova Ngai nĩ agũcokia riri-inĩ wa kĩambĩrĩria. Jehova Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ gũkeranwo atĩrĩ, Jehova nĩ ekĩire andũ aya maũndũ manene. Ũyũ nĩguo ndĩrenda ũkorwo ũrĩ wĩira witũ mweri ũyũ wa mũgwanja, atĩ Jehova Ngai nĩ agwĩkĩire maũndũ manene. Nĩkĩ? Tondũ nĩ agũcokereirie. Nĩkĩ? Tondũ nĩ agũthondekete agagũcokeria riri ũrĩa wakĩambĩrĩria. Biacara yaku akamĩambararia akamĩhe riri, wĩra waku agakwambararia akaũhe riri, kĩhiko gĩaku agakĩambararia agakĩhe riri, ũndũ ũcio wothe wĩhokeire Ngai akawambararia akaũhe riri. Atĩ ona andũ mona ũrĩa na maũndũ marĩa marekĩka mũtũrĩre-inĩ waku makauga atĩ Jehova Ngai nĩ ekĩire mũndũ ũyũ mũthikĩrĩria wa muoroto maũndũ manene. Ĩtĩkĩra uge amen. Haleluya! Atĩ Jehova nĩ atwĩkĩire maũndũ manene na ithuĩ tũkaiyũrwo nĩ gĩkeno. Nithuĩ ona tũkiuga mweri ũyũ witũ nĩ mweri witũ wa gũcokererio, nĩ mweri witũ wa gũcokerio, nĩ mweri witũ wa gũthondekwo, nĩ mweri witũ wa kũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ, tondũ ũyũ nĩyo restoration. Nĩ kuga tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova Ngai nĩ agũtũthondekera mĩtũrĩre nginyagia thayũ na gĩkeno icoke mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndiramenya nĩ kĩu kĩiyĩte gĩkeno mũtũrĩre-inĩ waku, no ũmũthĩ nĩ tuoka kwaria ũhoro rwa Jehova Ngai ũcio mũcokereria, ũcio ũrĩ na hinya wa gũthondeka, ũcio ũrĩ na hinya wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ agũcokeria riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya! Mũhari wena, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya ũmũthĩ, tondũ ĩno no introduction, nĩ tũgũka tũrikĩre mũno makĩria. Mũhari wena ũkauga atĩrĩrĩ, tũma tũgacĩre rĩngĩ we Jehova ta ũrĩa njũĩ cia Negevu icokaga kũiyũra. Haleluya! Nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, njũĩ ici cia Negevu ciarĩ kũndũ thĩ, na nĩ kwarĩ na bũrũri wa rũgongo, na koguo rũgongo nĩkuo kwauraga.
na koguo ona njũĩ cia Negevu rĩrĩa cianiaraga, Negevu ona kũngĩagire kura mbura tondũ nĩ kwaurĩte rũgongo, njũĩ cia Negevu nĩ ciagĩaga maĩ. Hallelujah. Njũĩ cia Negevu nĩ ciagĩaga maĩ tondũ bũrũri wa rũgongo kwaura, maĩ mau maikũrũkaga magoka rũgongo. Na koguo ona njũĩ cia Negevu ingĩaniarire rũgongo kwaura, andũ aya na njũĩ ici cia Negevu nĩ ciagĩaga maĩ. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, south kũngĩaniarire north kure, nĩ ũndũ wa north kura, south nĩ kwagĩaga na maĩ. Hallelujah. Tondũ maĩ marĩa nĩmo maikũrũkaga, njũĩ ciothe cia gũkũ mwena wa south, ũguo ndauga north, nĩ ciagĩaga na maĩ. Noguo nĩguo gwekĩkaga gũkũ njũĩ-inĩ cia Negevu. Andũ mationaga mbura Negevu, no njũĩ nĩ ciacokaga maĩ. Nĩkĩ? Tondũ harĩ kũndũ kwauraga, maĩ mau magoka nginya Negevu. Noguo nĩguo ndĩrakũhoera mũtũrĩre-inĩ waku atĩ Jehova Ngai nĩ agũtũma ũgacĩre rĩngĩ, o ta ũrĩa njũĩ cia Negevu icokaga kũiyũra. Atĩ nĩ manoiniare, no tondũ harĩ kũndũ kũraura, rũgongo nĩ kũraura, njũĩ icio igacoka kũiyũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai arotũma ũgacĩre rĩngĩ. Jehova Ngai arogũcokeria riri wa kĩambĩrĩria. Jehova Ngai arotũma maũndũ maku macokie riri, macoke gũthakara, macokie gĩkeno ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Kĩndũ kĩngĩikara mũno nĩ gĩteaga riri. Ũngĩgeria ũndũ mũno nĩ ũthiaga ũguo karigwo, ĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩ ũiguaga ona andũ makĩaria ũhoro wa favor ya kĩambĩrĩria. Mũndũ nĩ ambagĩrĩria na hinya mũno, mũndũ nĩ ambagĩrĩria ena mayũ mũno, na ũkarigwo macokaga gũthikwo. Na nĩkĩo tũrahoya ihoya, tũma tũgacĩre rĩngĩ. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩkĩrĩtwo maandĩko-inĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, harĩ hĩndĩ twagacĩrĩte, no rĩu maũndũ magĩthiĩ ũrĩa mathire, rĩu nĩ kũhoya tũrahoya, tũma tũgacĩre rĩngĩ we Jehova. Hallelujah. Njĩra ĩmwe ya Jesu gũtũcokereria nĩ atĩ ta rĩu harĩ hĩndĩ we ũrathikĩrĩria warĩ mũrwaru kana warĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na koguo rĩrĩa Jehova Ngai akũhonia, nĩ kuuga rĩrĩ nĩ gũgũcokia agũcokagĩrĩria. Na koguo restoration nĩ kĩndũ ũkoretwo ũkĩona mũno, no nĩ hĩndĩ ndĩraruta, na koguo karigwo Ngai acokagĩrĩria mũndũ atĩa. Ta rĩu ũguo ũkoragwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũthenya ũmwe ũkaigua nĩkĩ mũtwe ũrenda kũndura. Hallelujah. Ũkahoya ihoya kana ũkameria ndawa, ũkaigua nĩ wacokwo nĩ thayũ. Gũcokwo kũu, ĩyo nĩyo restoration, atĩ Jehova Ngai aragũcokia harĩa ũrarĩ. Noguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova Ngai nĩ agũtũma tũgacĩre rĩngĩ. Biacara ĩyo wambĩrĩirie, onokorwo nĩ wahingire, onokorwo no ũragiginyana nayo, Jehova Ngai arotũma ũgacĩre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ kũrĩa wanahanda na maithori, ũrogetha ũkĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Kũndũ guothe wanahanda na maithori, tondũ kũhanda kũrĩ ruo, kũhanda ti ta kũgetha. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrahanda, kũhanda nĩ kũrĩ wĩra. No Jehova Ngai arotũma atĩ kũrĩa guothe wanahanda na maithori, Jehova Ngai arotigĩrĩra atĩ we nĩ ũkagetha ũkĩinaga nyĩmbo cia gũkena. Hallelujah. Atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe, kĩndũ gĩothe wanate, wetha nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, Jehova Ngai arogũcokeria hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hallelujah. We ũtaraigua wega, nĩ twakũrathĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, Jehova Ngai arogũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai arogũcokeria thayũ, we ũraigua ũtarĩ na thayũ, arogũcokeria mwĩhoko, we ũraigua ũtarĩ na mwĩhoko, arogũcokeria muoroto wa mũtũrĩre, we ũraigua ũtarĩ na muoroto wa gũtũra, arogũcokeria gĩkeno ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona wendo mũtũrĩre-inĩ nĩ ũkinyaga handũ andũ makarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Jehova Ngai arocokia wendo wa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na koguo ihoya ritũ, na rĩrĩa ngwenda wambĩrĩrie kũhoya hau ũrĩ, nĩ tũma
tugacire ringi we Jehova theini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Na ririkana turari horo wa gucokererio horo wa restoration na wona twaruga itha no tugugiuka niguo tuthi na mbere gukuri kwa Muoroto FM oyetagwo Shiko Alice rwimbo rwitagwo Thamaka.